in African setup yali mwana ndio gwa moya na nyina oya ginya mwana akaligano ginya ndio wa musiarire na kwa ndumari ngoro njega by the way matana taithwa cera ati ni mundu ni amenya akamenya ati ciana icio igiri cia muthoni ni cia ng'ania iyo muno na akaraciria muthoni na agacioya na makahata miruru buri yako hataki miruru na koroga inyamũ ici ĩgakĩrĩo na agakorwo gwarĩo kũu na makana magacemania na ithe wa mwana buroti waciaga buroti na akagũra ithe wa ciana ũcio kĩrĩa thubu nĩ tondũ rĩu tene ndwĩcitiga rĩu setup ya taũni nĩ maũndũ maingĩ ona no igua mũthuri ũcio mwene ciana akĩũria ũyũ angĩ atĩrĩrĩ andũ akwa marĩ o hau no mũthuri ũcio iga marĩ o ho na matirĩ na ũũ that is no aganu ũngĩtuĩka atĩ ũigua atĩ mũthoni atĩ nĩaratwarĩra mũndũ gwĩtwo atĩ njei mwana ona nĩ ũkũigua na ndanainũka na hingo atĩ nĩ gũthiĩ mwana arenda kũgeithia ithe ona nĩ mwana egũthiĩ kũgĩrĩte ũkaigua mwana na nyina gũtirĩ wainũka egũthiĩte kũmuoya borithi mbuji tirĩ wainũka mũico thimũ ĩkahora Moizo thimũ ĩkahora those are arrangements that itangĩhoteke koguo igana na ona hinda rĩrarĩho atumia arĩa marĩ kana acio mahika mũndũ arĩ na kana rĩ nĩ mahotaga gũkira of course na ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ona ndũĩ we nũ wamũciarĩire mwana no na kũu icagi-inĩ andũ makorwo na hinya we gĩcagi-inĩ kwarĩ kwega mũkĩrĩ ona ũrakĩona ciana ici nĩ cia ng'ania andũ marĩ na hinya gũtirĩ kana gatamenyekaga nĩ kao agakorwo kagĩrĩtwo gatagĩria no cia kũu akĩigua icio ndona tarĩ kĩmani mũtheri ndũĩ ciana icio tia ithi ũmwe tondũ ndĩraciarĩirwo nĩ headman acigũkinya nĩ headman akau kangĩ nĩ ka manager ũrĩa warĩ wa gĩthĩi ndũĩ nake na maica mega nyina na maica mega ikaraga high life we thaa ici rĩ